Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩaraho ya ũmũthĩ, na ndagĩkinyia haha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri, na ngakĩhoka wĩ mũhoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Ĩtĩkĩra ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa marahanĩka ũmũthĩ, ngĩkũnyita ũgeni. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Na tũkĩambĩrĩria na riboti itũ ya mbere nĩ atĩ atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria a Kenya meyumĩrie na maheane thaĩri ciao nĩguo kũnyita mbaru mũbango wa gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba matongoretio nĩ Gavana James Nyoro. Atongoria aya ningĩ nĩ morĩtie arĩa mararegana na riboti ĩno kũrora werũ matanya ma riboti ĩno na kwaga kũmĩhũra hatarĩ na mũthingi mũkinyanĩru. Kwanza kwanza sisi watu ya Nairobi, ya Kiambu hapa, ile imebaki ni kuweka signature 1 milioni Kiambu. Kutoka kwa hiyo mkutano tumekuja kwa county na tukaanzisha kufanya signature na kuambia tumefanya signature. Watu walikuwa wanatoka nje wanataka kuingia kwa county wakuja waweke signature. Tumewacha sasa watu wamefanya queue waweke signature. Kwa hivyo kama vile tulisema asubuhi kwa na hawa viongozi, hakuna tofauti ya sisi na wale ambao wako katika assembly, ha? Na mimi sitaki watu waende wakaseme ati Nyoro ametoka kwa assembly ameenda sasa anakutana na wale watatupinga. Hii kitu si ya 2022, Bwana Buru, hii kitu ni tulete 1 million signature, na kila mtu, kila kiongozi katika Kiambu, you have a responsibility to bring the signatures. Kwa hiyo Nashukuru gavana na viongozi wote kwa sababu reu nĩgũthiĩ rĩu, githĩ tiguo? Uambie rais ithuĩ twauga BBI iko sawa kabisa, githĩ tiguo? Na sisi hatutaaibisha Uhuru Muigai Kenyatta. Mwanake akũra atuĩka mũthuri ti gũtewa teagwo, githĩ tiguo? Sisi tuko na Uhuru Muigai Kenyatta na BBI, si ni kweli? Hapa sio mambo ya 2022. Tuko na only one agenda. Agenda yetu ni BBI, tusaidie hawa vigogo wetu, kwa sababu nyinyi nyote mnajua shida ambayo imekuwa hapa Kenya ni shida ya watu kupigana, uoga mwingi kabla ya election, vita baada ya elections, uoga mwingi wakati wa election, violences wakati na baada ya elections, watu kuogopa. Tunahitaji tujenge madaraja. Bwana Gavana wakili Mamboleo alikuwa hapa, amefunza hawa watu, na hawa watu walikuwa wakiuliza maswali. I want to tell you, hawa watu wameokoka. Mimi nimekuwa bishop, nimekuwa evangelist, nimekuwa pastor, na bado kuna watu hawajaamini injili yangu, lakini kuna wale wanaamini. Ikiwa kama governor kuna mmoja hapa ambaye hataamini injili hii, tunapatia benefit of doubt aweze kwenda kufikiria, kwa maana kwiragwo atiriri ni ibuku ria Ngai, ũngĩtĩkia na ngoro rĩ na umbũre na kanua rĩ, githĩ to ũkĩhonoke? Na no andũ aingĩ mũno matarĩ metĩkĩra kũhonoka, na nĩkĩo Ngai ndarĩ oraga ngoma, tondũ Ngai nĩendaga democracy, mũndũ etĩki ahonoke, nĩgetha kwĩragwo atĩ kũbatithagio. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Meru nĩ maugĩte nĩ maranyita mbaru riboti ya BBI hamwe na ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Makĩaria taũni-inĩ ya Meru, atongoria aya ningĩ nĩ morĩtie mũingĩ mwena ũyũ kũnyita riboti ĩno mbaru na kũheana thaĩri ciao, makiuga nĩ maragunĩka na kĩgĩna kuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 35% kũrĩ kaunti. Sisi kama members wa ODM Meru tuna support mambo ya BBI na tutakuwa pamoja na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo sisi kama members wa ODM Hapa Meru tunajua ya kwamba handshake ilifanyika chini ya Kiraito Murungi akiwa wa Jubilee na ODM, Manyara akiwa kiongozi wa ODM, kwa sababu yeye ndio patron wetu hapa Meru Manyara. Tulifurahia sana ile handshake iliyofanywa na Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo hata wakati ule tumekaa hapa mashinani, tumekaa tukifurahia kwa sababu tumekuwa recognized kwa serikali. La pili, sisi tuko mlengo wa kwanza ama laini ya kwanza kusupport BBI, kwa sababu BBI hata ukifuatilia vizuri, kwa sababu sio wengi wamesoma, nimekuwa nikifuata ile draft. Tunaona hata hapa county tutakuwa na jambo ambalo litakuwa na tofauti, kwa sababu inaongezewa kile ambacho wanatumiwa kwa sasa kinaongezewa kuwa 35%. So tuna support BBI sana na kwa mambo mengi ambayo yako pale. Na hata hapa Meru, Meru Town hapa tuko saa hii, biashara nyingi hasiendelei sababu ya miraa vile imefungwa nchi ya Somalia. Kwa hivyo tunaomba tu president, sababu wewe ndio baba yetu, unabakia kuongea na Pamanjo wa Somalia. Tunakuomba leo tukiwa wanachama wa ODM hapa Meru, uharakishe haraka iwezekanavyo, uanze na shughuli nyingine. Sisi tutashughulikia BBI vilivyo, uende Somalia uongee na Pamanjo, miraa yetu ifunguliwe haraka iwezekanavyo. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩkinyanĩirie mũrũgamo wayo wa kũhamũrithia ngari cia ũkui wa mũingĩ gatagatĩ ga taũni ya Naikuru, thengia mateta kĩhĩri kuma kũrĩ atongoria, onjoria ũndũ ũmwe na mũingĩ wa taũni ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa mũbango wa ũngania wa thaĩri cia riboti ya ũcenjia wa gatiba BBI mũthĩ wa ira, gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui augĩte arĩa mararegana na mũbango wa thirikari yake wa kũmahamũrithia ngari ici marĩcoka kũmũtũgĩria mũthia mũthia ona kĩoneki gĩake kĩa mũbango wa taũni gĩakinyanĩra. Tunaweza kuwa na mikutano mingi sana, lakini pia tuseme mpangilio wa town or urban planning is a function of the county. Manake kila mtu akiambiwa aende aeke pahali angetaka itakuwa ni ngumu kidogo, na it may be painful now but eventually wewe Gikaria utakuja kuniletea mbuzi uniambie sikuelewa vile ulikuwa ukifanya kama. Once finally it comes out, vile tu Arama ananishukuru na hospitali, wewe utakuwa wa kwanza kunishukuru kwa stitches. So I think the time will come, but we need to have a bigger long-term picture that will benefit all of us. Hebu fikiria tena, tukiwa sisi sote mambo ya biashara ya watu ya matatu, ninakuomba as a friend, as a governor and a leader in this county, just relook as we wait, as you prepare your programs of the way you will manage your county. Tafadhali, watu wanaumia, watu wanalia na kuna kilio kikubwa. Nitakuomba kwa sababu tumeenda mpaka kwa regional, if we can have a city and then we can agree that these are the locations ambayo hizi vitu, but in the meantime this is what can be done. Nitakuomba sana bwana governor, utuangalilie hapo, kwa sababu as leaders sometimes we are unable to give answers to our people, but we know in your able leadership you can be able to have a sitting with us and the leaders of the matatu business. The matatu industry does not only affect the matatu people, it affects another hundreds of thousands of people ambaye wanategemea directly or indirectly. Kĩhĩtahĩtano kĩa Haũlũ no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia Media Max, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ahotani ana matugirwo na bikibiki na iheo ingĩ. Robert Mbugua kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Julius Kimani Kinyeki kuma Kigumo kaunti-inĩ ya Nyandarua na Anlita Kangai Njoka kuma Chuka matugirwo o mũndũ na bikibiki yake thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, ahotani angĩ magĩtanywo gũtugwo mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Umuthi akĩrĩ mũthenya wa Saturday na nĩguo tũkoragwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ. Aya nĩ maingĩrĩte thoko ya Haũlũ, o mũndũ akegũrĩra nduthi yake mũthemba wa TVS ĩrĩa ĩkoragwo na CC 150, na nĩ ũrakĩona my brother haha. My brother, wĩ mwega? Ĩ nĩ kwega. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Robert Mbũgua. Kuma mwena ũrĩkũ? Nakuru County. Nĩ waingĩrĩte rĩu thoko ya Haulu? Ĩ nĩ nyingĩrĩte thoko ya Haulu. Ũkegũrĩra nduthi? Na ngegũrĩra nduthi. Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ndekĩrire 3036. Ĩ. Rĩu ũgĩcoka ũgĩkĩrũmanĩria kĩbaũ rĩu? Ĩ na kĩbaũ. Maũndũ nĩ mokĩte wega. Ĩ. Andũ a Naikuru ũkũmera atĩa? Andũ a Naikuru ngũmera Haulu nĩ Lil na o mũndũ wothe no egũrĩre kĩrĩa gĩothe gĩ hau Haulu. Aingĩre thoko na egũrĩre. Alright, mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũthuri wĩ haha. Mũthuri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Umĩte kũ? Nyumĩte Bĩthi Ndaragwa. Rĩu nĩ waingĩrĩte, nĩ waingĩraga Haulu? Ĩ nĩ nyingĩraga. Maũndũ mahana atĩa? Maũndũ nĩ mega biũ. Rĩu ũrũgamĩte rĩu he nduthi yaku? Ndũgamĩte nduthi yakwa. Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ndekĩrire 290. Rĩu rĩ, nduthi ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Nduthi ĩno nĩ ndĩgĩraga indo ciakwa cia nduka. Nduka nganengera mũtumia na niĩ ngacoka ngathiĩ mũgũnda. Mpaka wapi? Chuka. Chuka Meru. Muga. Kwega. Kabisa. Sasa huyu dada yetu ni wa kutoka kule Meru. Wĩtagwo atĩa? Anirita Kangai. Kangai. Na ũyũ mwĩnake nũ? Be. Nĩ ndĩ yaku. Ndĩ ya Kangai wĩ mwega? Nĩ kwega. Maũndũ ũrona mahana atĩa? Nĩ mayagĩru kabisa. Nĩ ũraigua nginya kĩwendo nĩ kĩingĩhire mu family ĩyo rĩu? Ĩ nĩ kĩrongerereka mũno. Ĩ nĩ andũ mena indo, we nĩ ũraigua rĩu ngĩnji nĩ ĩrongerera. Ĩ. All right. Waingĩrire bidi ĩrĩkũ? 1406. Ũcoka rĩu ũgĩkĩra kĩbaũ. Kĩbaũ. Nawe ngĩkũhũrĩra thimũ nĩ wahoretie thimũ. Nĩkĩ thimũ yekĩte? Ena kathĩna. Ĩna kathĩna. Rĩu ndũgĩkĩre mbĩa mwĩra mbĩa kũgũrĩra gathimũ ka. Ona nĩ angũrĩire. Eh? Angũrĩire. Rĩu nĩ akũgũrĩire? Ĩ. All right. Rũgano rũhana ta ũguo kũrĩa Meru makĩingĩra kũrĩa thoko ya Haulu makĩgũrĩra nduthi na rĩu me haha na anjĩra arutaga wĩra wa kĩ? Kwendia nduka. Kwendia nduka ĩno nĩ mekũruta wĩra nayo wa nduka. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name, ĩkĩra bid yaku, wĩkĩre amount, maũndũ maku maikare me chonjo. Tũmere how low iko chonjo. Twĩre andũ manto ma Meru. Ndĩmere rĩu methe manto ma Meru. Manto ma Meru. How low iko chonjo. Atumia arĩa mohete nda nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega arĩ hamwe na mboga kana nyeni cia mĩthemba ngũrani nĩguo makahota kũgĩa ciana cirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũringana na Judy Gĩthũ, ũmwe wa maabitha ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, namba nene ya atumia arĩa mohete nda arĩa marĩ na ũnyihu wa hemoglobin ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũthondeka thakame na gũkinyia rĩera kũrĩ ciĩga cia mwĩrĩ. Oho nĩaugĩte namba nene ya ciana iria makoretwo kana atumia makoragwo makĩgĩa ironekana gũkorwo ihinyĩrĩrĩkĩte kĩmwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga kwa mĩrĩre mĩega. O kwa mũthenya nĩ tuonaga atumia ta 20 arĩa mena metereire kũheo ciana na like ũrĩa ndauga a third gĩcunjĩ kĩa ithatũ kĩa atumia acio ina 100% nĩ tuonaga nĩ makoragwo na thakame ĩtarĩ njiganu mwĩrĩ-inĩ na nĩkĩo tũgũcokeria ona Rotary Club ngatho tondũ nĩ tũrĩhotaga kũmahe nyeni icio tuzite nyeni terere, managu na spinach nĩgetha onao makahota kuongerera kiwango kĩa thakame thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao na nĩgetha ona magĩcoka gũthiĩ kũgĩa ciana ihinda-inĩ rĩao rĩa kũgĩa ciana magakorwo marĩ andũ healthy wa kũgĩa ciana healthy onacio. Teithagĩrĩria kũhe atumia aitũ aritũ mwena-inĩ wa vegetables nĩgetha makongerera kiwango kĩa thakame mĩĩrĩ-inĩ yao na nĩgetha ona magĩthiĩ na mbere na kũrera ciana iria ciĩ nda yao na ata makinya nĩ ihinda rĩao rĩa kũheo ciana magakorwo mena thakame ĩrĩa yagĩrĩire na pia mwana ũrĩa wĩ nda agacoka nake agakorwo na bahati ya gũkorwo atĩ nĩ arakũra wega nĩ tondũ wa thakame ya kiwango kĩa nyina ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Ũndũ ũrĩa tweka katwa handover project kwĩ Makongeni dispensary team na project ĩno nĩ gardens twamavandĩre iria twĩtaga multi-storied gardens, twamavandĩre gardens 10 na objective ya project ĩno nĩ atĩ atumia arĩa maenda na thakame yao ĩ nthĩ nĩ makũvota gwĩkĩrwa ona program magecagĩra manyenyi every week, that is sukuma, terere, managu na spinach. Koguo wa wiki magoka thibitarĩ makavewa manyenyi mau makaruga and nĩ mwĩrĩgĩrĩro wetu atĩ mbere ya magĩa ciana thakame yao yakorwo ĩ mongerereku na koguo ciana iria igaciaragwa itigakoragwa ciĩna mathĩna, igakoragwa ciĩ healthy Na tutigakoragwa na case cia ciana gukua ni undu wa aciari ao kana ng'ina wao gukora ena nthakame nini. Tũgĩtigana na icio kuma kaunti-inĩ ya Kiambu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa ahunjia erĩ kuma kanitha wa Salvation Army itũũra-inĩ rĩa Makima mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ĩno ya Embu nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Siakago magĩkũĩrwo kũhahama kĩmwĩrĩ mwana wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Mbere ya mũcirithania Edwin Wasike ekwĩrwo Simon Kavevi Kialo na Wesley Makau Wambua nĩ makanire thitango ici igoti rĩgĩathana marekererio na bodi ya mũigana wa ciringi 200,000 kana na kĩndũ kĩa mũigana o ta ũcio. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 14 mweri twerekeire. Umeshtakiwa na kosa la kunajisi kinyume na sheria. Inasemekana tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu kitu saa 12 huko Karisa Ire Makema location sub-county ya Mbeere South kaunti ya Embu, kinyume na sheria uliingiza sehemu yako ya siri kwa sehemu ya asili na msichana wa miaka 14. Hiyo ni ukweli ama ni uongo, Simon? Kuna shaka badala nalo ni kutenda jambo lisilofaa na mtoto kinyume na sheria. Na inasemekana tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu saa 12 huko Karisa Kirenj, Makema location, Mbeere South sub-county, kaunti ya Embu, kinyume na sheria uligusa sehemu za siri za msichana wa miaka 14. Ukweli ama ni uongo? Wesley Makau Wambua umeshtakiwa na kosa la kunajisi kinyume na sheria, na inasemekana tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu kitu saa 8 huko Karisa Kirenj, Makema location, Mbeere South sub-county, kaunti ya Embu, kinyume na sheria na ukitaka kuliingiza sehemu yako ya siri kwa sehemu ya siri ya msichana wa miaka 14. Ni ukweli ama ni uongo, Wesley? Uongo. Tunashtaka bandala nalo ni kutenda jambo lisilofaa na mtoto kinyume na sheria, na inasemekana hiyo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu saa 8 huko Karisa Kirenj, Makema location, Mbeere South sub-county, kaunti hii ya Embu, ukitaka na kinyume na sheria uliiguza sehemu za siri za msichana wa miaka 14. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Kuma Embu tuthie Naikuru na kambuni ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Power nĩ ĩtheremetie mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa matambĩtie thitima mũgarũ na watho. Makĩria ma biacara na mĩciĩ 20 nĩ itinĩirio ũtungata wa thitima thutha wa gũkũrĩkana na mahĩtia matiganĩte mwena wa mũico wa rami Mau Narok Njoro. Injinia Henry Pwani ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa biacara kambuni-inĩ ya Kenya Power mwena wa Naikuru nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩyo ikereka-inĩ rĩa gatatũ arĩ thutha wa kũrĩkia birigiceni mwena wa Nesut na mwena wa Njoro. We came basically to, first of all, educate customers and at the same time identify areas where customers have been connected illegally and advise them on the proper means of connecting to our grid so that we can ensure a quality supply. One thing that we've found is that there are many electricians who are either trained or untrained who are all over, and they're misleading our customers by way of connecting them directly on supply, and as a result, this the consumption of the customers is not measured in our meters. We want to send a strong warning to these scrupulous and scrupulous electricians that we will not allow them in Nakuru County, whichever border they or whichever corner they are in, we will do everything to ensure that we find them. And We have had many intelligence on the whereabouts of these electricians, including here in Mwisho wa Lami. We are doing our best through our security to see that we get hold of them. We are tracking them down. We have their contacts. We know where they stay. It's just a matter of time that before we can be able to nab them and take them to the corridors of justice. This area of Mwisho wa Lami, we have had quite a number of supplies that we have found on direct supply. We've had many times accidents are happening in various places within Nakuru, and this is something that we want and we are determined to bring to an end. And so we encourage our customers to come over and have legal connections. Akenya nĩ mahĩmbĩirie ũkui wa reri makĩria mũno gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ciumia nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrugũria mĩgithi ya kĩrĩu ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia mũhatĩkano wa ngari cia Nairobi. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ atũharĩrĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa mĩhang'o ya ũkui ceceni-inĩ ngũrani cia ũkui wa reri ikoretwo igĩthiĩ na mbere na ũrĩa athii makoretwo makĩhĩmbĩria ũkui ũyũ wa reri. Nĩ 4:30 ceceni-inĩ ya reri ya Embakasi. Athii maraingĩra ũmwe kwa ũmwe. Mũgithi wa mbere ũhũragwo cabi thaa 1 cia rũcinĩ na ũyũ nĩ gatagatĩ ka mĩgithi ĩrĩa mĩkũrũ ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda. Athii maingĩraga ceceni-inĩ no kũhĩtũkĩra ihingo igĩrĩ na o hakuhĩ na rĩingĩrĩro harĩ na wabici ya kũgata tigiti. Thutha ũcio no nginyagia mũthii ekĩre mũkonde atĩ tigiti wake nĩ mwĩtĩkĩrĩku kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno. Phyllis Nyarangi nĩ ũmwe wa arĩa magatithagia tigiti ceceni-inĩ ĩno. Aratarĩria atĩ namba nene ya athii mahũthagĩra mũgithi ũyũ kuona marĩhi makoragwo marĩ thĩ. People like it because it's 40 shillings and it leaves here at 7 a.m. Mũgithi ũyũ wahũrwo cabi naguo mũgithi wa kerĩ ũrĩa nĩ gatagatĩ ka mĩgithi mĩerũ ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri ũkoragwo ũkiuma ceceni-inĩ nene ya Nairobi nĩguo ũkorwo ũkiuma ceceni-inĩ ĩno wona thaa 2 ciahanda. Mũgarũ na mũgithi wa mbere ũyũ ndũrĩ na athii aingĩ na ona marĩhi marĩ igũrũ hanini. This one I'll sell like 80 packs. It means the people you've sold to 80, 70 to 80. Richard Kagoe nĩ ũmwe wa athii arĩa makoretwo makĩhũthĩra mũgithi ũyũ kwa ihinda. Arauga aiguaga aiganĩire gũtiga ngari yake gũkũ ceceni-inĩ ĩno agĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya taũni-inĩ ya Nairobi. Very convenient, sina ile headache ya kuweza kufikiria nitaegesha gari wapi mjini, security ya gari yangu itakuwa vipi. Iko na a lot of comfort. Most of our clients come from far, like Utawala, Ruai. They park their cars here. We have minimum standard charges of 100 shillings a day. O ta mũgithi wa mbere athii aingĩ makinyaga ndagĩka nini tu mbere ya mũgithi gũkũra ũndũ ũrĩa ũhingaga mĩhang'o ya kũgata tigiti na rĩmwe gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ arĩa mehokeirwo wĩra ũyũ. Like timing, they come all last minute. You cannot serve them at once. So some will leave and you've already printed the tickets, and that will show, the system shows that you've received that money of which you've not sold the tickets. So that's a challenge. Mũbangĩre wa mũgithi ũyũ hamwe na thibindi yaguo nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa magucĩrĩirie athii aingĩ, amwe nao makiuga rĩu matiũkĩraga tene kuona ona matigwo nĩ wa mbere marĩ na ũma no mariumagara. Hiyo ya kitambo ilikuwa inabidi tuna narauka asubuhi na mapema, but sometimes hiyo distance yenye nakaa ilikuwa inanipea hard time kufika. Ũkĩringithania ũkui wa ngari cia mũingĩ, athii aingĩ marauga mũgithi nĩ ũrahonokia mathaa kuona no ndagĩka 40 kuma ceceni-inĩ ĩno gũthiĩ Nairobi. Hii iko haraka, fare it's considerate because matatu na train fare bado ni sawa, so sioni kama kuna shida. Na thengia ya mateta makonie marĩhi gũkorwo marĩ igũrũ hanini, kũrĩ maũndũ matarĩ marakinyanĩra igana kwa igana marĩa athii aya magwetete. Hii bado naona iko na units kidogo, so kama wanaweza ongeza, I think more people wanaweza kuja na they can join us. Jioni naona ikiwa train ikiwa wanafaa kuongeza masaa, maybe another extra trip tena, 'cause ukitoka kazini ukifika ya 6 imetoka, ya 6:30 imetoka, so inabidi tunarudi kwa matatu. Wona mugithi wakinya ceceni-inĩ ĩno, o mũndũ aumagaraga mĩhang'o-inĩ yake, amwe magĩthiĩ magũrũ, arĩa angĩ makĩhũthĩra mbathi ici cia kambuni ya reri gũkinya mawĩra-inĩ. Kũgacĩrithio kwa ũkui wa reri gũkũ bũrũri-inĩ gũtanyĩtwo kũgucĩrĩria mamirioni ma akenya arĩa mahũthagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ, na makĩria mũno gũkũ Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie. Na oho ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo kũhũra njeki haraya ũkũria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ceceni ya reri ya Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Thengio, hatirĩ ũndũ ũngĩ twakorwo tũgĩtigia tũkũnje mbũri na rũa tumagare. Ngai kwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Tindia thayũ.